Kwambĩrĩria wa gatatũ na Akenya aingĩ maya kwaga kũigua mogarũrũku harĩ kũnyihanyihio kwa mathogora ma thitima. Kũringana na mogarũrũku marĩa maranĩrwo nĩ kamĩtĩ ya hinya ũrĩa ũhũthĩkaga bũrũri-inĩ ERC, Akenya othe nĩ mehererio marĩhi ma ciringi 150 marĩa makoretwo makĩrĩhio kũrĩ Akenya othe marĩhi-inĩ ma thitima. ERC ningĩ ĩkiuga Akenya arĩa mahũthĩraga unit itakĩrĩte 10 o mweri rĩu marĩrĩhaga ciringi 12 harĩ o unit. No marĩhi maya no marĩkoragwo na njoherera ingĩ ta cia maguta, kwambatĩra kwa mũtũrĩre na maĩ ta ũrĩa ikoretwo hau kabere. No Akenya arĩa mahũthĩraga makĩria ma unit 10 na itakĩrĩte 1500 na kũrĩ ũguo marĩhi mao maya kwa kũnyihanyiha. Akenya aya marĩrĩhaga hakuhĩ ciringi 16 harĩ unit magũra. Ũkĩringithania Akenya aya erĩ, mũhiano Mũkenya ũhũthĩraga thĩ wa unit 10 harĩ o mweri no agũre makĩria ma unit 41 na ciringi 500. Mũkenya ũrĩa ũhũthĩraga makĩria ma unit 10 na itakĩrĩte 1500 nake akĩenderio unit makĩria ma 31 harĩ o ciringi icio 500. Of the lifeline tariff, these are the biggest beneficiary. The people consume between 0 and 10 units per month. These will have the biggest reduction, ranging from 26% to around 86%. Kahinda-inĩ gaka Kenya hakuhĩ mirioni 7 nĩo makinyĩirwo nĩ motungata ma thitima gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ aya mirioni 3,800,000 arĩa ERC ĩrauga mahũthĩraga thĩ wa unit 10 o mweri. Angĩ mirioni 1,600,000 nĩ arĩa mahũthĩraga unit 100 o mweri, na angĩ mirioni 1,200,000 makĩhũthĩra makĩria ma unit 100 o mweri. Akenya makoretwo magĩtetia marĩhi ma igũrũ ma thitima kahinda-inĩ ka mĩeri mĩnini mĩhĩtũku. Ngiriboti Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.